Nitwacokereria thiini wa taukirwo no muthi thiini wa taukirwo ni karugano tukugana karugano ga thabari ya thirikari cia matura no ria thirikari cio cia matura ikoretwo igithii na mbere. Ririkana thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 mutatara wa thirikari cia matura mwanjiriirie kuruta wira mwaka wa 2013. Turore kuma hau mutatara wa thirikari cia matura ukoretwo uikaire ate kana ugethi na mbere na njira itari ate, na ni mawega mariku marehanite na mutatara wa thirikari cia matura, ni morito mariku makoretwo kuo, na morito maria marikuo niki tungika turi ta bururi ni getha tukorwo tukigeria uria othe tungihota twagarare morito maya maria tukoretwo namo. Koguo gathabari kau kana karugano kau niko tukugana muthenya wa umuthi, na ndira tucoke thutha nginya o riria bururi wa Kenya wonire wiyathi. Twajiririe mutatara wa thirikari cia matura ria mbere thutha bururi kuona wiyathi mwaka wa 1963, no uhoro ucio kana mutatara ucio warutire wira ihinda ria mwaka umwe tu. Tugikinya mwaka wa 64 uhoro ucio ugithira. Hindi iyo ndetagwo devolution, yetagwo majimbo, na ni ukuririkana kiugo kiu ni gikoretwo gikihuthika muno ni ateti muno makiria riria gukoretwo na mogaruruku ma gatiba. Utongoria ucio wathirire wa thirikari cia matura thutha wa ciama ici igire, KADU Kenya African Democratic Union na kiama gia KANU Kenya African National Union, ni ciari na ngucanio ciama ici cieri hindi ya wiyathi wa bururi. Kiama gia KADU gikiendekithia mutatara ucio wa thirikari cia matura uria wetagwo majimbo hindi yo, na kio kiama gia KANU gikiendekithia thirikari imwe nene. Gwacokire gugithia ate thutha bururi kuona wiyathi, KANU ni acokire kuhotana githurano kiria giatabanirio mwaka wa 63. Koguo kaundu karia mendekithagia tondu nio moya mwathani wa bururi niko mathire na mbere nako. Koguo mutatara wa thirikari cia matura uria wendekithitio ni KADU wa majimbo ugithirira hau, na tukigia thirikari imwe rungu rwa kiama gia KANU. Ririkana kiama gia KANU ni kimwe gia ciama iria nguru muno thiini wa bururi wa Kenya. Uhoro ucio ni wathire na mbere na kwariririo miaka ya 90 thutha ucio gukinya mwaka wa miaka ya 2000 nderetio no yacokire guthii na mbere, na muthia gatiba ya 2010 gicunji kia 174 thirikari cia matura ningi igicoka na rita riri igikirwo gatiba-ini, koguo no nginya irute wira. Gatiba yendekithitie atia ate thirikari cia matura itware thirikari matura-ini, andu maigue thirikari ni ya makuhiriria, ningi kugaciriria urumwe thiini wa bururi wa Kenya, gukuruhania muingi hari utongoria. Niki ni gukorwo ru utongoria ni kuma thiini wa thirikari nene uthii kuria matura-ini matiganite. Ningi kuringana na gatiba thirikari cia matura ni ikuhe muingi mweke wa kubanga maundu macio. Ririkana county kiri na bunge, bunge cio niyo mabangaga maundu maria mekuhanika, bunge cio niyo mahitukagiria governor wa county yo budget iria endekithiti kana iria atemania kuria bunge. Koguo muingi ni gukorwo gitwara mawoni mao thiini wa bunge no. Koguo andu a Murang'a ni mekwendekithia maundu ngurani na maundu ma andu a Nyeri, andu a Samburu mendekithia maundu ngurani na maundu ma andu a Turukana. Koguo ni andu mena mweke wa kwibangira maundu mao. Ningi motungata ni mekorwo magikuhiriria muingi kuria matura-ini gutwara mbeca cio kuria na uthii wa na mbere kuria matura-ini, tondu ririkana mwaka wa kigina thirikari cia kaunti ni ikoragwo ikigairwo mbeca. Ningi kweheria utongoria kuma guku kaunti-ini ya Nairobi kuria thirikari nene ikoretwo na gutwara motungata kuria matura-ini na kukigania utongoria wa thirikari nene. Umwe wa maundu maria makoretwo makiaririria muno na makoretwo makihutia mutatara wa thirikari cia matura ni ugayania wa mbeca. Kaunti cigairwo mbeca cigana gukinya haha tukinyite. Turore gatagati ka mwaka wa kigina wa 2013 nginya mwaka wa 2020, riboti ira ni kuringana na ruhonge rwa kigina. Kaunti ya Nyeri kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2020, na tugitararia mbeca ici ndorore kana kaunti yaku iri haha na kana ni uiguite kuhitukira mitatara yothi wa na mbeca ici taikinyite thiini wa kaunti iria umite. Koguo andu a Nyeri ni muraigua ta ciringi bilioni 36.7 ihuthikite thiini wa kaunti ya Nyeri ungirora mitatara yothi wa na mbere na maundu maria mahanikite.
andå a Kirinyaga magairwo bilioni 47 gukinya riu tukieheria miaka ĩngĩ ĩrĩ ya kĩgĩna mwaka wa 2021 2022 no yo turi wa 2023 2024 tweheria yo yerĩ tukinye mwaka wa 2020 andå a Kirinyaga cio nĩcio mbeca iria magairwo Murang'a mena mbeca makiria bilioni 40 Meru bilioni 54 Embu bilioni 30 kaunti ya Laikipia bilioni 20 cierekeire 28 turarongorania muno makiria kaunti cia gicigirira gia gatagati ga bururi kaunti ya Kiambu hari kaunti ici ciothe tweheretie kaunti ya Nairobi niyo ina mbeca iria nyingi muno ina bilioni 65 Nyandarua bilioni 32 Naikuru bilioni 67 kaunti ya Nairobi hau kabere utongoria wothe wagikoragwo kaunti-ini ya Nairobi na kiria gitumaga itumite igairwo mbeca iria nyingi na kaunti ya Nairobi niyo kaunti iria nini muno hari kaunti ciothe 47 ni gukorwo ni kuwa ofici ciothe cia thirikari ikoragwo igairwo hakuhi bilioni 100 gatagati ka mwaka wa 2013 na 2020 gukinya mwaka ucio ciringi trilioni 2.5 ni gukinya muthia wa mwaka ucio wakorwo wathira wa 2022 kaunti ciothe igairwo ciringi trilioni 2 na bilioni 500 ugika ithabu ria mbeca icio norore ithabu ria mbeca ici ciothe ri ungirora kaunti yaku ni urona ta mbeca icio ihuthikite thiini wa kaunti yaku haya watho wa gatiba hari maundu endekithitie na riria watho wa gatiba wauga undu ti kwendekithia urendekithia kana ti kuria uroria undu ucio kana no uhanike watho wa gatiba ni kuga ugaga no nginya undu ucio uhanike no ngia kuhanika undu watho wa gatiba ukorwo unetwo na mundu no athi igoti-ini gutetia itua tareu gatiba gicunje kia 2 mwari wa 202 yugite mbeca cia county tiagirire kunyiheria gicunje gia 15 kia mbeca iria cionganio ta igoti gicunje giki ni tukoretwo tugithi iguru na gikiro kinene muno koguo haha no tuge ngero yo ni twarugire kuma mwaka wa 2013 gicunje kiu gikoretwo gigithi iguru na he hindi kwari na ndereti ati gicunje kiu gikinyage gicunje kia 35 hari igana haya gicunje gia 16 muhari wa gatandatũ wa watho wa kigina PFM Act Public Finance Management rugete kana watho ucio ugite ati mbeca cia county wa mbere itiagite gucerithirio no cio ni watho wa gatiba ugite uguo wa keri no nginya ikoragwo igitumwo o mweri na itikanakerie tariki 15 uguo ni kuga gicunje giki kia watho uyu ni gikoretwo gikiunwo ririkana kiambiriria kia mwaka uyu magavana ni makoretwo magiteta makiuga amwona ni maheanaga mukana wa ukorwo makirugamia motungata thiini wa county makiuga thirikari nene ndimatumeire mbeca thirikari nene nayo yorie kuuga ni undu mbeca iria turonganagia irita magoti nicio turahuthirire kuriha ngombo iria irakinyitie ihinda cia bururi wa Kenya koguo gicunje kinene kirathi kuri urihi wa ngombo turaga mbeca ihinda riu cia gutuma kuria matura-ini na undu ucio ukoragwo ukihingicira muingi motungata matiganite hari mutataro wa thirikari cia matura hari maundu makoretwo makihanika magavana mamwe manageria kuhagurwo aria angi mutataro ucio wakorwo kihanika ndia turongorerie aria manekora kigire-ini giki Martin Nyaga Wambora niwe wari gavana wa mbere kuhagurwo na tiremwe kana meri kwari na igeria ria kumuhagura mwaka 2014 niwe wari gavana wa mbere wa kuhagurwo no ni acokire kuhonokio na igoti cira wake wathire igoti-ini inene na wacokirie ugithi wambatĩtie uguo ugikinya nginya igoti-ini ria gucokia macira riko gavana Mwangi wa Iria mwaka wa 2015 korwo no ririkane ni kwari na igeria orota riu rikianjiririo kuria bunge-ini ya kaunti ya Murang'a no onake ni acokire kuhonokio ni bunge ya Senate ririkana bunge ya Senate kuringana na watho niyo ina wiyathi kana wira wa kugitira mutatara wa thirikari cia matura niguo devolution nikio riria gavana arahagurwo Senate niyo koragwo na itua ria muthia ona gutuika rimwe magoti ni magararaga itua ria Senate
mwaka wa 2016 uria wari governor kwa ihinda riu ona gutuika ni ahurukire governor Nderitu Gachagua nake ni ahonokirio ni senate thutha bunge ya county ya Nyeri gutemania rendekithia ria kumuhagura Ferdinand Waititu mwaka wa 2020 nake ni ahagurirwo ni bunge ya county na mutarara ucio wakinya kuri bunge-ini ya senate onayo ikimuhagura Mike Mbuvi Sonko mwaka ucio wa 2020 nake ni ahagurirwo ni bunge ya county ya Nairobi na nginya senate Anne Obi Waiguru niwe chairperson wa kanjo ya magavana nake ni kwari na itanya orota riu ona gutuika nake ni ahonokirio ni bunge ya senate ndio kuririkana githagathago kiria kiari ku kure county-ini ya Meru Kawira Mwangaza bunge akimuhagura rucio kana mutatara ucio ikinya bunge-ini ya senate ona gutuika senate ni acokire kumuhonokia Mohamed Abdi Mahmud wa county ya Wajir na mwaka wa 2021 ni ahagurirwo ni bunge ya county na nginya senate ona gutuika uringi horo ucio ni wakinyire nginya kuria igoti-ini Paul Chepkwony nake ni ahonokirio ni governor wa county ya Kericho ni acokire kuhonokio ni bunge ya senate Granton Samoja mwaka wa 2019 nake akihonokio ni bunge ya senate mutatara wa kuhagura magavana ukoragwo ugayanitio maita meri kana ataramu maugayanagia maita meri hena mwena wa watho na hena mwena woteti uria watho ugite na nitutararia itumi kahinda gatari haraya cia kuhagura governor no hena mwena woteti amwe makiuga ati bunge ya county gikorwo ina thina na njira ya giuteti na governor no mamwethere mahitia mahitukire ndekithia riu nginya rikinya kuria bunge-ini ya senate na gutire governor ukienda gwikora gikiro-ini tagiki no katiba yugite ati ni maundu mariku mangituma governor ahagurwo wa mbere angiagarara watho wa gatiba na gikiro kinene ni ria twitaga na githungu gross violation of the constitution riu ni hitia riganu ria kumuheria official undu ucio ngini kuna watho wa gatiba undu ucio ngini uhuthiri muru wa ofici gukorona mitugo itatwarana na ofici ya governor na nginya ndwari ya meciria iria ingituma aremwo ni kuruta wira uria athireirwo ni muingi uria wa muthurire turore mawega ma thirikari ici tucoke turikie na morito tukionekana ni tuko tukirona na morito macio wa mbere matunda maria twamukirite kuma thirikari cia matoro ni horo wikie gutwara motungata hakuhe na muingi ungikorwo kienda thirikari ya county kiondu no twarendekithia riu thiini wa county assembly kana bunge ya county ririkana hau kabiro ngiondirio ndu tocio hanike no nginya uke county-ini ya Nairobi nigetha twarendekithia ria ku bunge-ini ya kifururi riu mundu wari Turukana Wajir Baringo Mandera Nairobi kwari kuraihu muno gukorwo akireheria ndekithia riu no riu motungata macio ni mathiete hakuhe na muingi gutwara utongoria hakuhe na muingi kuiganania ugayania wa mbeca kuria matura-ini tondu ririkana county ciothe igayanagirio mbeca na njira eiganaine ona gutuika thutha ucio ni ikoragwo ikigayanio kuringana na kuria county ri mabataro maria mari thiini wa county na nginya mbeca iria iheanagwo ni honge ingi kuma nja ya bururi ningi gukuria matura maria matigitwo na thutha kwa muhiano tuoe county ta ya Turukana kwa muhiano ndungikirigithania county ya Turukana na county ta ya Nyeri Nyandarua no riu kwina mutatara wa thirikari cia matura county ya Turukana ni kugairwo mbeca ciayo iri iki koguo ni kuhota gwikuria yo nyene kuhotithia county kwibanga na maundu macio kuhinyiriria kana kunyiheria thirikari nene murigo wa gutungata kwa muhiano uhoro wigie arutania nathari mari rungu rwa county uhoro wigie urimi uri rungu rwa county uhoro wigie ugima wa mwiri uri rungu rwa county koguo thirikari nene nyihanyihirio motungata maria iheanaga kugaciriria oromwe wa bururi na njira ya gutigirira o mundu ni amukira motungata kuhitukira mutongoria kana governor wao haya maya ti matunda ma thirikari cia matura ni moritu maya ti matunda ni moritu macio ni mariku wa mbere thirikari cia matura ni ire goro iragia goro niki tondu o mwaka wa kigina thirikari ici cia county ni igayagirwo mbeca na thirikari nene na tariu tungirora muthia wa mwaka muhitukina kiambiriria kia mwaka uyu gutikoretwo na mbeca njigano cia kugaira county ici ninge kuri na magavana 47 mena ofisi ciao matereba mao maabitha ugitiri maseneta ona 47 ngomena ofisi ciao kwina mbunge ngi athondekirwo na ya
senate ona mena maabitha kwina ma MC makiria 2,500 othe ani maramukira mishara koguo ndu cio gatuma thirikari ici cia county igie goro ningi county imwe gukorwo ire mbere ya iria ingi tariu county cia Naikuru Mombasa nginya county ya Nairobi ikigairwo mbeca ndumwe na county ta ya Samburu undu cio wina kihoto na county ya Nairobi ina macukuru ina mathibitari ina mafarafara ucio cia thirikari ni kuire koguo undu cio ni utuma county iria ciari mbere ithie na mbere na gukorwo ire mbere ya icio undu cio ngene ungumania ruhonge rwa EACC ni rukoretwo rugitetie magavana ni uhuthiri muru wa mbeca ucerithirio kwa mbeca ungania wathi wa magoti thirikari cia county itihotete gukorwo ikiungania igoti na njira nene nigetha iteithiririe thirikari nene hari ungania wa magoti nigetha muingi wa mukire motungata aruti a wira maigirira ni undu magavana ningi ona makoretwo magitete maya no mama maundu maria megukorwo makiariririo guku muci wa Eldoret kuria thiini wa county ya Uasin Gishu giki nikio giikaro gia kanana gia COG Council of Governors no icio ingĩ nĩ ciatabanĩirio kaunti-inĩ itiganĩte ta Kwale, Gĩthumo, Meru, Naikuru, Kakamega, Kirinyaga na nginya Makueni. Hau kabere ciikaro ici ciatabanagio o mwaka no gĩikaro gĩa gatandatũ gĩa COG kanjũ ya magavana maiguanĩire atĩ gĩikaro kĩu gĩkoragwo gĩgĩtabanio o thutha wa mĩaka 2 handũ ha o mwaka ĩrĩ ta njĩra ya kũhe magavana na anyiti itemi ihinda rĩiganu rĩa kwĩbanga kuhota guthurima moritu na maundu maria marahetukira nigetha thutha wa miaka 2 maririe maundu macio na hihi kuona kihonia iguru ria moritu macio ucio niguo muthia wa taukirwo itu twaririria uhoro wa thirikari cia matura ni undu wa giikaro kiu kirathi na mbere kuria mwena wa Eldoret kianjiriria muthenya wa rucio gitambaro kiugu nginya muthenya wa Jumamothi tuikirie twacokereria tutwara iharo-ini.